Riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria maũndũ megiĩ mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari gũtua matua ma kana mawatho marĩa marutĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo kana bũrũri rĩu nĩ ũgũcokereria ta mũtugo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ makoretwo makĩhingia mawatho ona gũtuĩka kũrĩ na angĩ makoretwo magĩcokia bũrũri na thutha, na itua rĩrĩa thirikari ĩgũtua rĩgiĩ mawatho maya rĩkũringana na ũrĩa Kenya makoretwo makĩrũmĩrĩra mawatho maya na kana nĩ mateithĩrĩrie kũnyihanyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. And we have stressed overly on the dangers that those errant Kenyans may be exposing to other Kenyans and to their families. And to them too, we appeal that they adhere to the measures that have been put in place. Kanjũ ya ũgitĩri nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũgatĩbania mũcemanio wa gũtua matua ma mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo, mwerekera ũrĩa President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno erĩgĩrĩirwo gũkanĩrĩra. As all of you are anticipating, you know that some of the measures that were put in place, their timelines are approaching, and this is now a matter of discussion. There will be a substantive statement provided tomorrow about those measures. Riboti-inĩ ya ũmũthĩ, andũ 23 nĩo mandĩkithĩtio kũrwara mũrimũ ũyũ, na rĩu andũ 781 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. The cases are distributed as follows. In Nairobi, 11 cases. In Mombasa, 5 cases. Kajiado, 3 cases. Kiambu, 2 cases. And Wajir, 2 cases. Andũ 2,100 nĩo mathimĩtwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, na matereba a marori ma thabarĩ ndaya nĩ amwe arĩa mathiĩte na mbere na kũigwo mũhari-inĩ wa mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa gũthima andũ kana marĩ na mũrimũ wa COVID-19. Ona gũtuĩka matereba a marori maya makoretwo makimenereria kwĩgucia kwa mĩhang'o ya kũmathima na gũcũngĩrĩria gũthũka kwa indo iria marori macio makuĩte, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ndĩngĩamba kũregeria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mĩhaka-inĩ kuona kũu nĩkuo kwĩhire. We will be this coming week mobilizing a mobile laboratory which we are going to place at Namanga border point. And the idea of that is really to exactly deal with this problem of wait time so that tests can be done right there at the spot and those test results given to the truck drivers at that point. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Hihi. And as usual,